turakũngũĩra kiumia kĩa 26 kĩa mwaka B wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Ndari 11 kamweri ka 25 nginya ka 29. Mĩthenya-inĩ ĩyo Mwathani agĩgĩikũrũka arĩ thĩinĩ wa itu, akĩaria nake, akĩgaya hinya ũmwe wa muoyo ũrĩa arĩ naguo, akĩũhe athuri acio 70, na gũgĩkinya atĩ hinya ũcio wa muoyo wake wagĩa hamwe nao, makĩratha mohoro, no matiacokire gwĩka ũguo hĩndĩ ĩngĩ. No rĩrĩ, nĩ hatigarire muoyo wa Musa ũkĩgĩa nao, nao marĩ gĩkundi-inĩ kĩa acio mandĩkĩtwo. No rĩrĩ, matiathiĩte hema-inĩ ĩyo, nao andũ acio makĩratha mohoro maikarĩte oro hau kũu kĩraro-inĩ. Hagĩgĩteng'era mwanake ũmwe akĩĩra Musa atĩrĩ, Eldadi na Medadi nĩ mararatha mohoro marĩ o kũu kĩraro-inĩ. Nake Joshua wa Nun, ũrĩa watungatagĩra Musa gwata o rĩrĩa arĩ mũnyinyi, agĩcokia ũhoro akiuga atĩrĩ, Mwathani wakwa Musa, makanie. Nake Musa agĩkĩmwĩra atĩrĩ, kaĩ ũkũmaiguĩra ũiru nĩ ũndũ wakwa? Niĩ-rĩ, ndenda makĩria korwo andũ othe a Mwathani nĩ arathi, na amahe hinya wa muoyo wake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 19, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Mawathi ma Mwathani makenagia mũndũ ngoro. Mawathi ma Mwathani makenagia mũndũ ngoro. Na tũkũina ũũ. Mawathi ma Mwathani makenagia mũndũ ngoro. Kĩrĩra kĩa Mwathani nĩ gĩkinyanĩru, gĩthondekaga muoyo wa mũndũ. Ũira wa Mwathani nĩ mwĩhokeku, ũĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Mawathi ma Mwathani makenagia mũndũ ngoro. Gwĩtigĩra Mwathani nĩ ũndũ mũtheru, ũtũũraga tene na tene. Matua ma Mwathani no ma nĩ makĩhoto kũna. Mawathi ma Mwathani makenagia mũndũ ngoro. Na ningĩ nĩmo ndungata yaku ĩtarĩkaga nĩmo, kũmamenyerera kwĩna umithio mũnene. Ndũngĩhota kwĩkũranĩra kũrĩa ahĩtagia, mahĩtia macio mehĩtaga-rĩ, ndũgakĩmatuage makwa. Mawathi ma Mwathani makenagia mũndũ ngoro. Ningĩ ũgiranagie ndungata yaku
na mehia mamwero ndukanareke njathagwo nĩ mo nĩguo njikarage ndĩmũkinyanĩru ngakĩaga wĩhia mũnene mawathi ma Mwathani makenagia mũndũ ngoro. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mũthure Jakubu 5 kamweri kemwe nginyaga 6. Rĩu-rĩ, ta thikĩrĩriai itonga ici. Rĩrai mũkĩinũkaga nĩ ũndũ wa mĩthĩnĩko ĩrĩa ĩkamũkora. Ũtonga wanyu nĩ ũbuthĩte, nacio nguo cianyu nĩ ndĩku nĩ imemenyi. Nayo thahabu yanyu o na betha yanyu nĩ irotete, nakuo kũrota gwacio nĩkuo gũkamumbũra ũrĩa mũtariĩ, na nĩ gũkamumuthũra nyama cianyu cia mĩĩrĩ yanyu o ta mwaki. Nĩ mwĩigĩire mũthithũ o matukũ-inĩ marĩa maithirĩro. Atĩrĩrĩ, mũcara wa aruti wĩra arĩa mamũgetheire irio mĩgũnda-inĩ yanyu, ũrĩa mwamaimire na wogogani-rĩ, mũcara ũcio nĩ wanagĩrĩra. Naguo mũkayo wa agethi acio nĩ ũkinyĩte matu-inĩ ma Mwathani mũnene wa ita. Inyuĩ-rĩ, mũtũire gũkũ thĩ mwĩgangarĩte na mũgĩkenagia na indo iria ciothe muonaga. Nacio ngoro cianyu-rĩ, mũtũire mũcituagĩra ta irĩ gĩcegũ o nginya mũthenya wa gũthĩnjwo. Nake mũndũ ũrĩa mũthingu-rĩ, nĩ mũmũtuĩrĩire ciira hatarĩ kĩhoto, na mũgakĩmũragithia, nowe ndamũgiaga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Mũgambo waku Mwathani nĩ ũma, ũtũmĩrĩirie thĩinĩ rwa rwendo rwaku. Haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 9:38 nginya 43, 45, 47 nginya 48. Hĩndĩ ĩyo Johana akĩĩra Yesu atĩrĩ, Mũrutani, nĩtuonire mũndũ kũingata ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, twamũkaania nĩ ũndũ ti wa thiritũ itũ. No Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, tigai kũmũkaania, amu mũndũ o wothe ũkũringa ciama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa ndangĩcoka arĩthaahie, tondũ mũndũ o wothe ũtarĩ thũ itũ nĩ mũrata witũ. Ngũmwĩra na ma atĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũkamũhe maaĩ ma kũnyua tondũ mũrĩ akwa nĩ akaheo igai rĩake. Mũndũ o na ũmwe angĩhĩtithia kamwe ga tũtũ tũnjĩtĩkĩtie atũme kehie, wega nĩ mũndũ ũcio ohererwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo aikio iria-inĩ. Angĩkorwo nĩ guoko gwaku gũgũtũma wĩhie, gũtinie. Nĩ kaba kũingĩra muoyo-inĩ ũtarĩ na guoko kũmwe, gũkĩra gũthiĩ icua-inĩ wĩna moko merĩ, kũrĩa kũrĩ mwaki ũtahorekaga. Angĩkorwo nĩ kũgũrũ gwaku gũgũtũma wĩhie, gũtinie. Nĩ kaba kũingĩra muoyo-inĩ wĩ gĩthua, gũkĩra gũikio icua-inĩ wĩna magũrũ merĩ. Angĩkorwo nĩ riitho rĩaku rĩgũtũma wĩhie, rĩkũũre. Nĩ kaba kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩna riitho rĩmwe, handũ ha gũikio icua-inĩ wĩna maitho merĩ.
kũu igunyũ iria imarĩaga itikuaga, kana mwaki ũrĩa ũmacinaga ũkahora. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Kiugo kĩa Ngai nĩgĩtũtaaraga, gĩgatũkania, gĩgatũririkania, na makĩria gĩgatũhe muoyo. Ũmũthĩ Yesu aratũhe mũkana wa mbere tũtigatuĩke a kũhĩngĩca kana a kũhingĩrĩria andũ arĩa angĩ rĩrĩa maragiginyana makenie Ngai, na ningĩ twĩtheme mehia, tondũ mehia nĩ macambicũraga na magathũkia ngwatanĩro itũ na Ngai, na mehia nĩ magatũma twage kuona Ngai. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo nĩ atĩ Ngai nĩ atũmbire twĩ ciana cia wendo, na nĩ atũheire ciĩga ciothe iria twĩnacio nĩgetha tũmũgocithagie nacio. No rĩmwe nĩ tũhũthagĩra ciĩga icio ũũru, magũrũ maitũ magatũtwara kũrĩa gũtagĩrĩire, moko maitũ makaiya kana makoragana na mageka maũndũ mangĩ maingĩ me magigi, maitho makerorera maũndũ ma thoni na ma nduma, matũ makaiguaga o matũhũhũ, ngoro na meciria igathugundaga o maũndũ ma tũhũ mũtheri. Na o ta ũrĩa Yesu erĩga gũtwĩra kiumia kĩrĩgĩte, menyagĩrĩra kĩrĩa kĩroima ngoro-inĩ yaku, tondũ no gĩgũthahie kana gĩgũtue mũthingu. Mariko 7:14 gũthiĩ na mbere. Warĩkia gwĩcokera na ngoro, ũgatua itua rĩa gũtinia na rĩa gũkũũra maũndũ na mĩtugo ya mehia, ũgagĩtuĩka wa kũrũmĩrĩra mataro mega ma kiugo kĩ muoyo. Tũrogĩtuĩka a kũhingũrĩra Ngai ngoro citũ, na o harĩa tũrĩ, Ngai nĩ arĩtũheaga Roho wake, ũrĩa ũtũteithagia kuuga ĩĩ kwĩ Ngai na kuuga aca kwĩ mehia. Ririkana nĩ kũrĩ icua, kũrĩa twerwo igunyũ ciakuo itikuaga kana mwaki ũkahora. Na no kũrĩ ikenero, kũrĩa riri wa Ngai na gĩkeno gĩtathiraga itwetereire. O ũmwe witũ nĩ agĩtue itua. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.